I got a big not calculate what is the figure that, but also there from inside stolen a cash, stolen also our goods, more than 7 million approximately, but we did not figure out still today. So kindly I request to government, they support to us, they talk with building owner. Till now, we haven't seen any government agency coming to even audit what happened to the business community, which I think is the right step if they would took that step and come at least and stand with the business members. They've been taxpayers for long. They've been business members of the association for long as well. Roads have been closed in this section of the city for the past 7 days. Businesses have suffered great losses. This is South Sea Shopping Center. It's a key shopping center for the community that lives and resides in South Sea. But we're happy to report today that majority of the debris has been cleared, the roads have opened, business and life has resumed to normalcy. We categorically dismiss misleading informations and alarmist claims circulating in some quarters that 85% of buildings in South Sea are unsafe. This is not right. These figures are not supported by any verified data. Nake mũmbunge wa Ndia George Kariuki nĩ athiĩte na mbere na kũnyũrũria ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, akiuga akoretwo akĩagĩra gĩtĩo atongoria arĩa matamũnyitaga mbaru gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Akĩarĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Ndia mũthenya ũmwe thutha wa Gachagua gũcera kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũcera kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kariuki augĩte ikinya rĩake rĩa kũnyita mbaru President William Ruto rĩtikwenyenyo. Rugari wa uteti gĩcigo-inĩ kuma na ung'ethanĩri mũnene gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na atongoria manyitaga thirikari mbaru. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki akĩerekera ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua akiuga nĩ arahĩngĩca mũingĩ. Githĩ gũtirĩ andũ maramũgeneire ira? Na andũ acio twarĩ nao tũgĩetha thirikari, tũkire nao kũmwarĩria hakagio, na twamwarĩria mũgĩtũigua na mũgĩtũhe kura na tũgĩthondeka thirikari. Rĩu nao andũ acio makĩgĩa bahati ĩtarĩ yoneka gũkũ thĩ ĩno itũ ya bũrũri wa Kenya, makĩheo gĩtĩ kĩnene mũno metamu ya mbere. No rĩu mahĩtia marĩa mokire, mahĩtia marĩa, nĩ mũkwenda kũmenya harĩa mahĩtia mokĩire nĩgetha mũtikaheagwo ndeto na kũu cia mũtwaro nĩ rũĩ? Thĩna harĩa wokire mũnene mũno nĩ kwaga kwĩnyihia. Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia mũthenya ũmwe tu thutha wa Gachagua gũcera mwena ũcio, Kariuki augĩte Gachagua nĩwe enjeire irima na gũcũngĩria kũhagũrwo gwake. Kwaga humility. Ũndũ wa kerĩ nĩ kwaga ũũgĩ. Gũtirĩ ũndũ kĩrĩkanĩro gĩtwĩrĩte twĩkĩre mbere ta kwĩnyihia na ũũgĩ. Tarĩu niĩ nĩ ndaheirwo nĩ mũnene wa bũrũri gĩtĩ kĩa gũkorwo ndĩ chairman wa barabara cia gũkũ Kenya yothe na chairman wa transport. Nĩ mũrĩ mwaigua handũ ndĩracokanĩrie na mũnene? Na inyuĩ nĩ mũrĩ mwaigua handũ ndĩreo nĩ ngweherio gĩtĩ kĩu? Korwo andũ acio nĩ menyihirie ũrĩa ndĩnyihĩtie, githĩ matingĩrĩ ona bendera igĩrĩ beha mbere ya ngari? Kweri JK korwo nĩ waheirwo gĩtĩ kĩu nĩ kĩrĩ kĩehera gũkũ gwitũ Ndia? Githĩ gĩtingĩrĩ gũkũ Ndia? Kariuki agĩũkĩrĩra Gachagua kuma na kũra tabarĩra cia thirikari, akiuga akoretwo akĩra mũingĩ wehere thirikari-inĩ atarĩ na kũrĩa aramatwara. Gũtingĩtuĩka atĩ tondũ tũrũgamĩte nawe mũtĩ-inĩ, rũhonge rwaku wainainia rwahũka rwagwa na niĩ ũnjĩre atĩ nyinainie rwakwa ngwe nĩgetha tũgwe ithuerĩ.
niĩ ndĩ mũrata wa President William Samoei Ruto na ndiheanaga apology nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tondũ andũ akwa nĩ marateithĩka. Barabara tũrathondeka, wathiĩ kũrĩa Sagana barabara nĩ gũthondeka tũrathondeka. Wathiĩ Gĩno nginya ya kuma Kang'aru gũka Kathaka nĩ ndĩramĩthondeka ĩtuĩke nyue. Ihinda rĩu Kariuki nĩ augĩte mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũrĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza na gũtirĩ mũndũ ũkũmwenyenya mũrũgamo wao wa kũnyita mbaru President William Ruto. Na niĩ ndĩramwĩra thirikari ya William Samoei Ruto siwezi toka kwa sababu hapo ndio watu wetu wanasaidika, wanapata barabara, wanapata stima, wanapata maji na wanapata maendeleo. Hapo siwezi banduka na watu wetu hawezi banduka. Nyinyi mnaweza banduka? Na kwa sababu Daktari William Samoei Ruto ameniambia anataka kuja hapa kuwatembelea. Nyinyi mnataka akuje ama asikuje? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Jesũ Wainaina wa KRA. Tũrĩ o ũteti-inĩ thutha wa ithurano cia matũũra-inĩ cia kĩama kĩa UDA gũtirĩhwo maitho mothe rĩu merekeire ithurano-inĩ cia icigo cia ũmbunge kũrĩa amemba a kĩama kĩu megũkorwo magĩcagũra arũgamĩrĩri akĩo. Ona kũrĩ ũguo ithurano cia mũthenya wa ira itinekĩka ũrĩa kũrabangĩtwo thutha wa macini iria irahũthĩkaga gĩthurano-inĩ kĩu gũcererwo na namba nini ya amemba ayo kwĩyumĩria. Mathainĩ ma mĩaraho iturwa nyingĩ cia ũikia wa kura kĩama-inĩ kĩa UDA irambĩrĩirie mĩhang'o ĩrĩa ĩrahanĩkire ĩrĩ mĩcere kũndũ gũtiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa macini cia ũikia wa kura gũcererwo gũkinya. Namba nini makĩria ya amemba kĩama gĩkĩ nĩyo ĩreyumĩrĩtie, ũndũ ũrĩa mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara agiritanĩtie na Akenya aingĩ gũkorwo mararĩ mawĩra-inĩ mao mũthenya. King'ara augĩte kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrainia gũtũ kĩrĩma-inĩ. Mimi nisema bado chama cha UDA bado ni maarufu kwa sababu kama akingekuwa rais wageni hawangenikubali niwe hapa. Mambo haya yanafanyika katika eneo bunge lote la Ruiru. Na unajua katika Kenya nzima eneo bunge lililo na watu wengi hata wapiga kura ni hilo. Sasa tuko karibu watu milioni 1 wapiga kura hapa. Sasa tunaelekea 1180 na tukiunganisha wale wamejisajili hivi karibuni tayari tumefika wapiga kura 1200. Kwa hivyo in fact ni kama county. Mwena wa Thika maũndũ marahana gũta Ruiru, mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akĩũria atongoria athure kũharĩria ithurano cia wodi cia ũmbunge ũndũ ũmwe na cia gĩbũrũri. Gũkũ gwitũ Kiambu county andũ arĩa othe maracokirie maratathi ya kuga nĩ marenda gũthurwo me candidate mararĩ andũ 30,000. Gũkũ gwitũ Thika andũ othe maracokirie maratathi nĩ marenda gũthurwo na kĩama kĩa UDA nĩ andũ 2,500. Nĩ kuonania ingiuga mũthenya wa ũmũthĩ reke andũ othe mathurwo arĩa andũ makwenda mathurwo. Niĩ nĩ ndakorwo ndathurana kũrĩa gwĩtagwo Kĩmũcũ, nĩ mũrona kara gakwa rangi. Twoima haha twerekeire ward level, twoima ward level twerekeire constituency level, twoima constituency level twerekeire county level, twoima county level nĩguo tũgũthiĩ gũthura atongoria aitũ a national. Hau kabere-inĩ tũrakoragwo na andũ interim nĩ kuga andũ matathurĩtwo nĩ mũndũ marambĩte kũra marũgamĩrĩre ofici icio, no rĩu kuma mũthenya wa ũmũthĩ twoka gũthura arĩa marĩrũgamagĩra ofici mahetwo mandate nĩ wana UDA. Gatũndũ ya mũhuro magana ma mũingĩ nĩ mareyumĩrĩtie, mũingĩ ũkiuga nĩ ithurano ikũmateithia gwetha atongoria ega, makĩhoya gũkinyĩrio tabarĩra cia bata matũũra-inĩ ta bara na gĩthomo. Mateto ta maya makĩyumĩria icigo-inĩ ingĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu, amemba makiuga nĩ iragĩire na igeca. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkumĩrĩte na njĩra nene na tũkumĩrĩte rũcinĩ tene mũno, tũtwaretwo gĩthurano kwambĩrĩria thaa 3, no nĩ kũgĩire na hitirabu ndiũĩ kana nĩ means of transport njuge nĩ gĩacererwo. Nĩ twacererwo tondũ tũkwagĩire kwambĩrĩria thaa 3 no twambĩrĩria thaa 7 na nona gũkĩra atumia akũrũ, kwĩna nginya cũcũ nĩ wamona na magũkĩte tene mũno andũ mena special needs. So next time tauga aikorwo nĩ thaa 3 reke ona twacererwo mũno tũkorwo nĩ thaa 3 na nuthu kana thaa 4. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathew Ndong'o wa Mbũgua. Mathew, gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ gĩteteire mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna kĩa GAF Royce Saka ikiuga haro ya kũmũhagũra gĩturwa-inĩ kĩu yumanĩte na ũteti. Gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga
Uria uratwarithio na mbere ati Sasaka ni ahuthirite ciringi bilioni 1 cia kigina giki uratambio ni ateti aria marenda kwiguna o ene makiuga ruhonge rwa ungumania ni rwagiriirwo kuheo kanya rute wira waru. Matongoretio ni uria wari MC wa Bungoma Ruko Pura maugite ni mekurugama na Sasaka gutigirira kihoto giake ni giathingato. Roy Sasaka, huyo ni kijana mwenzetu ambaye juzi tarehe 8 ameweza kutuhumiwa kwamba amedaiwa kwamba aliweza kuiba akafuja mali takriban shilingi bilioni 1. Mimi naona hilo ni jambo la siasa ambalo limeletwa, na sisi kama vijana hatutokubali kijana mwenzetu kuweza kutuhumiwa kudanganyiwa kwamba ameiba pesa. Roy Sasaka alipokuwa CEO wa National Youth Council, kazi yake ilionekana, utendekazaji wake ulionekana, kazi aliyofanya iko na evidence, na tunajua hiyo ndio ilifanya ikasababisha akateuliwa kuwa CEO wa National Government Affirmative Action Fund. Tunaomba hivi, mama zetu ambaye ni wa women rep wa county 47, mnajua kwamba kazi ya ngafu ni ya kusaidia kina mama na vijana. Anaongoza hiyo organization yenyu ni kijana wetu Mbaluya kutoka Bungoma ambaye amewafanyia kazi kwa uaminifu, kwa bidii na utendakazi. Itakuwaje leo wengine wenyu ambao tutasema msipoacha hiyo fitina, msipoacha hiyo chuki ya ukabila kwa sababu ya selfish interest ya kutafuta tenda ya miradi ya sanitary pads ambayo ilikuwa tenda ya zaidi ya bilioni 1. Tunasema kwamba msipolainika, msipofanya kazi yenu kwa usawa, haki na ukweli, hivi karibuni tutawatambulisha nyinyi wote ambaye mnampiga Roy Sasaka siku ya leo. Na nataka niambie viongozi wa Kenya, wakati wa uoga hii Kenya uliisha. Sisi kama vijana tumewapima, tumewachuja na tunawangoja. 2027 is the defining moment for the young people of this country. Hizi vitu za kupinga vijana ni vitu tumesema tutakubali. Roy haizi tolewa, na sisi kama vijana tutakubali. Kama ni EACC wafuatilie njia itumiwe ya haki, ukabila tuwezi kubali ileto ipiganishe vijana, si ndio? Vijana tuna ukabila. So kama Roy ako na shida, EACC waachiwe wafanye msilete siasa, si ndio? Tunasema sisi tuko nyuma ya Roy. Hatutawaachia nafasi mwanze kunyanyasa vijana wenzetu. Wewe uwe mwanasiasa, hatutakuruhusu uweze kuingilia swala ambalo halikuhusu. Aya, nigukoretwo na wagi munene wa mai tauni-ini ya Gitengera, undu uria utigite aikari mangethairwo ni mirimu iria yumanaga na kuhuthira mai matari matheru. Thina uyu wa mai utumite mutungi wa lita 20 ukorwo kiendio ciringi 50, undu uria utigite aikari matari na wiki. Aikari maruga wendi uyu wa mai kana wagi wa mai matigite handu haceke, kuna matihotaga kumenya kuria mai maya matahagwo, undu uria umatiga makingetherwo ni kunyitwo ni mirimu, na ni kuringana na aikari aya ni makoretwo na mishemanio miingi ya kwaririria thina wa mai iria itari yarehe kihonia. Thina wa mai wambiririe mwaka wa 2029 riria thirikari yathire ruhonge rwa EPZ ukorwo rukiheana mai kuri aikari. Tuko na shida ya maji. Mimi ni mkaaji wa Kitengera, tuko na shida ya maji ambao tunaamuka asubuhi kuendea mbali mpaka jioni, na tuko na shida makazi, watoto wanaara kwa nyumba sababu ya kukosa maji. So tunaomba county government itusaidie tuone vile tunaweza pata maji kwa urengevu, ili at least kazi ikuwe rahisi, sababu hata saa zingine tunafunga makazi sababu ya kukosa maji. Wakati maji ilipoanza kukuja hapa Kitengera, hii ya fresh ilitusaidia sana, lakini kwa wakati huu tangu hii uongozi ingie hatujaiona maji hapa Kitengera. Kitengera imezumbua watu wengi kwa maji zaidi. Kitengera, wakazi wa Kitengera kitu wanalia sana ni maji. Na hata hao viongozi wetu wanasema kuna maji Kitengera na tuioni. Pesa yenye tunanunua maji ni ile tunaletewa na bunda, tunauziwa shilingi 40, shilingi 50. Sasa hatuna
uhakika ni pesa ngapi yenye mtu anaweza uziwa maji, ni ile tunasema Kitengela maji imepanda bei. Sasa kama especially wale wanatuuzia wale penye kama tunaleta kwa broad, ni vile tunatoa mbali. Hata boli haiko karibu hapa Kitengela yenye tunaweza saidika kama mji wa Kitengela. Tuliweza kupeana allocations ward ya Olosrunsholinke kuweka hizi vibanda za kuuzia maji, kuwapunguzia gharama wakaaji wa area. Lakini haswa inavyoonekana ni kama hizi vibanda ziliweza kusinzia ama kufa kulingana na lugha fasaha ya Kiswahili, kwa sababu watu wakaaji wa hapa hawana maji, na hizi vibanda siku hizi ni kama zimepeanwa kwa wamiliki wengine ambao wanazifanyia biashara, kwa hivyo haziko hapa kunufaisha wakaaji wa area. Kwa hivyo sisi tunalia kwa serikali ya kaunti ya Kajiado waweze kuangalia na area MCA. Kwa hivyo ni malilio yetu kwa serikali na kiongozi wa area hii MCA Marush aweze kuwajibika na kuambia wananchi ni nini haswa ambacho kinaendelea kwa rasilimali za wakaaji wa hii eneo. Nacio thukuru cia secondary mwena wa Thika nĩ ciamũkĩrĩte mahoya maingĩ ma arutwo makĩria ũhoti wacio kwenda gũthomera thukuru-inĩ icio kĩrathi-inĩ kĩa grade 10. Kũringana na mwarimũ mũnene wa thukuru wa Chania Boys, mararĩ na mĩeke 500 na mahoya marĩa maraikĩtio nĩ arutwo arĩa marenda gũthomera thukuru ũcio mararĩ 3,000. Ũndũ ũrĩa wonekanĩte thukuru-inĩ wa Thika High, kũrĩa nginyagia rĩu aciari na arutwo marekinyia gwetha mweke wa gũthomera thukuru ũyũ. Arutani aya marauga harĩ bata thirikari ĩrore wega ũrĩa arutwo arĩa meka kĩgeranio kĩa grade 9 marĩingĩraga thukuru itiganĩte gũthoma mathomo ma grade 10. Cukuru ici nĩ imwe iria irekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE na kuhe na hanyu ya ndĩ. Cukuru ĩyo nĩ njega na ĩna arutani qualified, tondũ na tũngĩenda thukuru 3 kana 4 tũtingĩiganĩra kũndũ kũu. Wa kerĩ no nyende kũria andũ waige mfano ya constituency ingĩ ta Thika kana kũndũ kũngĩ ta Kĩharũ, nĩwonaga cukuru icio nĩ iratuĩka improved mũno cia day school, nĩgetha mũciari na mwana ona gwĩtwo Alliance na gwĩtwo cukuru icio ingĩ cia igũrũ mũno akona ona gũkũ nĩ egũthoma na agakinyanĩria kĩroto gĩake. Ũguo ingiuga cukuru icio cituĩke improved, nĩgetha twambĩrĩrie kwehera mentality atĩ no ũthomeire boarding school ta mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, ona gũtigĩkoragwo na boarding school. Kĩhĩngĩca kĩrĩa tũrona kĩnene mũno kĩa tũkĩoya grade 10 mande nĩ andũ arĩa matarĩ maragĩa na cukuru ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ, mena marks cia igũrũ no matirĩ marahota kũgĩa cukuru ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, tondũ amwe metĩtwo cukuru ciĩ kũraihu na magetwo cukuru cia day. Koguo nĩ tũragĩa na kĩhĩngĩca kĩa andũ aingĩ mũno gũkorwo magĩũka kũgeria gwetha itĩ thĩinĩ wa cukuru ũyũ, na already cukuru ũyũ nĩ ũkinyĩtie capacity yaguo gũkorwo yoete ciana iria ciagĩrĩirwo gũkorwo gũkũ. Koguo ithuĩ no tũraiguĩra tha aciari acio ciana ciao cianyitire marks nyingĩ na itihonete cukuru njega ya gũthiĩ iringanĩte na marks icio, no nĩ ngũgĩciria atĩ kuma mande nĩ makũgĩa na njĩra ya gũkĩona cukuru. Ninajitokeza kwa serikali, tunaomba kwamba sio kila mwanafunzi anaweza jiweza. Kuna wale pia wanatoka kwa familia ya chini na wanataka usaidizi kabisa. Hadi kama aliweza kusucceed masomo yake ya high school, bado unapata kwa masomo ya tertiary education hawezi jisaidia. Tunaomba kwamba government ikuja itusaidie kabisa, isaidia wanafunzi ili waweze kupata higher level of education na waweze kujisaidia kimaisha. Ciana iria cingĩkorwo iranyitire grade A na A- kana iria inyitĩte C+ and above na nĩ irarĩ gũkũ na nĩ tũĩ kwĩna cio cirarĩ gũkũ itarahotaga kũrĩha cukuru wega, nĩ tũkũmoria mamenye atĩ support no yoneke thĩinĩ wa cukuru, tondũ nĩ tũrĩ na team ya Old Boys arĩa maumĩte gũkũ mathomeire gũkũ makoretwo magĩteithĩrĩria to wĩra-inĩ wa gũthomithia ciana iria itarĩ na ũhoti,
ona nginya gũtũhe indo iria ciana ihũthagĩra thukuru ĩno ta ndomu, irathi, dining hall. Na rĩu koguo ciana icio no ndĩciĩre mũndũ angĩkorwo nĩ akuona ndarahota kuona mbeca cia gũthiĩ na mbere ũteithio mweno. Na tũrĩ o riboti-inĩ ĩgiĩ gĩthomo kĩa grade 10 gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa kĩramataga mathomo bũrũri-inĩ nĩkiugĩte kũrĩ na arutwo aingĩ matekũhota kũingĩra kĩrathi kĩa grade 10 kumana na ungumania ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũheani-inĩ wa mĩeke thukuru-inĩ itiganĩte. Ũrĩa tũthiĩ mwena ũcio tũthikĩrĩrie nĩ marĩkũ gĩkundi gĩkĩ kĩrarĩrĩria. Good afternoon, ladies and gentlemen, and Happy New Year to you. The purpose of our coming here was basically to try and help highlight some of those challenges we have witnessed in the transition from junior school to senior school. And indeed, what has been captured, which has been elaborated on clearly by my colleagues, is the fact that we do not seem to have prepared adequately for this transition, and there's a lot of confusion that is coming out as a result. And so part of the statement that we made, which pointed at some of the requirements that the students need as they transition to grade 10, that is those who did KJSEA, is one, the fact that they require to join grade 10 with certified copies of transcript, KJSEA transcripts. And those KJSEA transcripts, for they to be certified, the students who are in grade 9 needs to be cleared by their previous schools. We have information that a number of them, as we speak, have not been cleared for a number of reasons, including those pending illegal levies. There are those who are supposed to be making payments for remedials. There are those that were supposed to be making contribution even for certain learning materials, because their schools did not have the requisite or the adequate resources to finance those. So the reason why we are placing it, because it becomes a hindrance. It is a barrier, it is blocking a number of those students from transitioning. There are some who even lost books which na riboti ĩyo nĩ ũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra nĩ mwandĩki witũ Maina Kĩhumo arĩ mwena ũcio. Njĩtĩkĩria nginyie hau gĩkũnjũ gitũ kĩa mohoro gĩtaũ niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u, tũgũteithanagia na wagaki wa Muthoni mwemerekia-inĩ na njĩra ya ciĩko gĩa na kiumia kĩega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.